Monanio ma irio cia ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Ikamba matabanĩirio gĩikaro-inĩ kĩa Green Park na marehete hamwe ikundi cia andũ a Ikamba rĩtana rĩnene arĩ kambĩ-inĩ ya kũiguithia mũingĩ ũtigane na irio iria ithondekeirwo iganda-inĩ na kũhĩmbĩria irio cia ũndũire iria ciarĩmagwo gũtakũhũthĩrwo dawa kana fertilizer. Tunataka kuwahimiza hasa wanarika waanze kupenda vyakula vya kienyeji. Wakitaka kuishi maisha marefu, maisha ambayo hayana shida, wapende hizi vyakula. Vyakula vya mzungu sawa, lakini wasikuwe ni kama bila kukula chakula ya mzungu ni kama hujakula. Na ukiona mtu akikula chakula ya kienyeji unamuona maskini. Hivi vyakula viko na vitamins. Atongoria, atumia, athuri, anake na airĩtu a rũrĩrĩ rwa Ikamba mekinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ kwa ũingĩ, atumia marĩ na ũũgĩ wa irio cia ũndũire na kuonania njĩra iria ciahetwo gĩtĩo matukũ-inĩ ma tene ũharĩrĩria-inĩ wa irio ici. Hamwe na irio cia ũndũire iria ikenagĩrwo na gũkũngũĩrwo thĩinĩ wa mũciĩ wa andũ a rũrĩrĩ rwa Ikamba nĩ ũcũrũ wa mũkio, mĩthemba ya mboco, nyama cia njino, mũkimo wa njũgũ na mĩthemba ya matunda. Hĩndĩ ya matukũ ma tene, atumia nĩo mathĩaga imwe cia irio cia ũndũire iria ciarugagwo i mũtu ta ngima kana ũcũrũ, na rĩu atumia aya maumĩrĩte na ũũgĩ wao meharĩirie kuonania kĩo kĩao thĩinĩ wa ũthĩi wa irio ici. We are encouraging our people to take the natural foods because they do not have those chemicals. Yes, and we are controlling a lot of chronic illnesses like cancers. So I think it is good to encourage our people to take those natural foods or traditional foods which have no those preservatives, chemicals and all that. Gavana wa Makueni Kibutha Kibwana nĩ ũmwe wa ageni gĩikaro-inĩ gĩkĩ akĩnyita mbaru wagĩrĩru wa irio cia ũndũire akiuga imwe ciacio nĩ dawa ya mĩrimũ ĩrĩa ĩraumĩra thikũ ici. Ugonjwa wa kisukari, high blood pressure, kusukumwa na damu, inakuwa kwamba mtu ni kama ni dawa, na watu wengi wameanza kudharau vyakula hivyo. Vile vile iwe ni kunde, ni maharagwe, ni nini, wanadharau kwa sababu wanafikiria vyakula vile vizuri ni kama chips, ni kama pizza. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ũndũire wa Ikamba aroria andũ ethĩ macokerere irio cia ũndũire na manyihie mĩrĩre ya kũhoya kuma kũrĩ ikundi ingĩ, akiuga gũkinyĩria rĩu njohi ya karũvũ ĩbatiĩ gwĩtĩkĩrio ĩcoke thoko tondũ wonjoria wayo nĩ biashara kũrĩ arĩmi a igwa na arĩa marĩithagia njũkĩ. Na hii karũvũ pia ikikuwa licensed, county government itapata revenue, na hii karũvũ pia itafanya some crops zile kama miwa, kama asali. Tutapata watu sasa wataanza kukuza nyuki na hiyo asali itatumika kutengeneza karubu. Na kwa sababu hii karubu ilikuwa safi sana, haikuwa na shida, haijaongeza dawa, na Mkamba aliitumia kwa miaka mingi sana. Kuna hizi pombe haramu, hizi zinaumiza vijana sana, kama na pia mikuka na nini. Kwa hivyo hilo ni jambo, ni hoja imeletwa mbele na mtu hawezi kujibu mara moja. Ni jambo pia tutajifikiria, kwa sababu mambo ya alcohol iko katika mikono ya county. Tutafikiria na pamoja na assembly yetu, na tutajua kwamba hilo jambo tunaweza kulishughulikia namna gani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.